twahoya twi hatikaine nake Ngai witũ nĩ agĩaga na ũhoro ũcio wa gũtũigua. Hĩndĩ ĩrĩa wagĩa hatĩka-inĩ wakaĩra Jehova nake nĩ agĩaga na ũhoro ũcio wa gwĩtĩka, tondũ akoragwo o hakuhĩ mũno nawe, nĩ akoragwo agũkuhĩrĩirie biũ makĩria. We nĩwe ũtagĩaga na ũhoro ũcio wa kũmwĩta, we nĩwe ũtagĩaga na ũhoro ũcio wa kũmũkaĩra, no nĩ atĩrĩrĩ, akoragwo agũkuhĩrĩirie, arabatara tu ũmũkaĩre nĩgetha akũhonokie, nĩgetha akũririkane, nĩgetha akweherie thĩna-inĩ ũcio ũrĩ naguo, nĩgetha akũninĩre ruo rũrĩa ruothe ũngĩkorwo ũkĩgerera, nĩgetha akũninĩre gĩconoko kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo ũkĩgerera, nĩgetha akũninĩre kĩndũ gĩtagwo kũnyamarĩka kũrĩa guothe ũkoretwo ũkĩnyamarĩka. Wagĩa na ũhoro ũcio wa kũmũhoya, wagĩa na ũhoro ũcio wa kũmwĩta, nake nĩ arĩgwĩtaga. Wona wagĩa na kĩhuhũkanio, gĩaga na ũhoro ũcio wa kũhoya. Ũndũ ũngĩ tũthomire nĩ atĩrĩrĩ, kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũrabatara hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa thĩna, wahoya, gĩa na kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ macio